Nĩ itura ria Kariubangi South kaunti-ini ya Nairobi kuria Aikari maraikara na hahu ya kuru ni indo ciao oro ũndũ ũmwe na mĩoyo yao kuona makĩinũka mĩciĩ-inĩ yao hwaĩ-inĩ makiuma mawira-ini mao amwe maratũngwo nĩ kĩmako mĩrango-inĩ yao makoretwo indo ciao itirĩ kuo. Kũringana na Aikari aya nyanake ici iria iratabania ciĩko ici itirĩ na guoya o wothe kuona ũndũ ti hĩndĩ wambĩrĩrio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda no na riboti ya hũrũ kũrĩ borithi matikoretwo magĩteithĩka. Wewe ukienda kazini huna uhakika ati utarudi upate nyumba yako iko safe. Hawa watoto wametuhangaisha na tumepiga maripoti kwa polisi. Hata mimi mtoto wangu aliibiwa laptop na nikapiga kwa polisi, nikapewa OB na hakuna kitu nilisaidika nayo mimi. Uwezi baka wacha watoto kwa nyumba, unasikia uko na hofu, juu uwezi jua kenye itaweza wapata wakiwa kwa nyumba wako peke yao. Kurekuonya na kesi nĩ cikoretwo igĩtwara gĩko gĩa kĩoro mĩrango-inĩ ya Aikari aya na ona kĩrĩa kĩramahe ihoru na makĩria nĩ amwe kũrutĩrwo mũkana wa kũragwo nĩ ekinai aya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe kũgĩa na mĩbango ya gũthama. Maisha yangu iko hatarini kwa sababu hata jana wakati walireceive hii barua ya chief walisema nitaona, wanapita kwa stairs wakisema nitaona, na hapo awali wanatishia mtoto wangu. Usiku ukitoka kufungua pengine unarushia mzee ki, unampelekea ki, unakutaka kinyezi kwa mlango lakini imefungwa na pepa ya black. Unachukua unaondoa. Na kuringana na cifu wa gĩcigo gĩkĩ Michael Mbiti nĩ amũkĩrĩte makaya kuma kũrĩ Aikari aya na makinya marĩa magĩrĩire ma kũhukia ciĩko ici nĩ mambĩkĩtwo. Hiyo maneno imenipigia na nimeorganize upelelezi ifanywe ndio hatua ya haraka iweze kuchukuliwa, wawache kuembarasi wananchi. Mimi naambia wazazi, kila mtu hakikisha anajua mtoto wake akitoka anaenda kufanya nini, na wahakikisha watoto wao wasikae wakiwa idle, kwa sababu hiyo idleness ndio ina lead kwa uhalifu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithira wa Gichohi.